Jehova Ngai niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga kĩega, andĩithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru, na maĩ marĩa mena ũhurũko, ariũkagia ngoro yakwa yacuzĩka, akandongoria na njĩra cia ma, no tugi ũyũ wothe ndĩwonaga, nĩũndũ wa rĩtwa rĩa mũrĩithi mwega. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungura mĩkuru nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo twĩ hamwe na Jesũ. Thiarĩ yaku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke, ũnjaragĩra metha o harĩa ndĩ, o hau ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa ciothe. Ndĩmũitĩrĩrie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nĩkũiyũrĩrĩire, matukũ makwa mothe marĩa ndĩ muoyo nyonaga wega na ũtugi, na ngatũra nyũmba ya Jehova, njikarage o tene na tene, tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake ahonokie ng'ondu ciake. Amen. Atĩ tondũ mũrĩithi mwega nĩarutire muoyo wake nĩguo ahonokie ng'ondu ciake. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku, na nĩ Ngai muma handũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega wa kĩrathimo. Gũkoma na gũkĩra nĩ kĩama, to mũhaka ũkĩre. Nĩ maandĩko mangenagia mũno. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ayubu waragia ciugo icio, either Ayubu kana Daudi. Augaga atĩrĩrĩ, no ũtũmaga nyone kahinda ga kũmeria mata. Tondũ rita rĩu rĩmwe no rĩgwĩte ũkue ũriganĩre. Ũndũ ũrĩa ũnjĩkĩraga kĩeha mũno thĩinĩ wakwa nĩ atĩ we nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo wĩho thaa ici, na nĩ kũrĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio gũkorwo eho nĩ hĩndĩ araikia thari. Muoyo wake nĩ hĩndĩ ũragucanĩrio muoyo-inĩ na kwa ngoma, nĩgetha ehere ariganĩre. Andũ ao moge nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera. Amen. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Ngai witũ amũrathime mũno, inyuĩ mũkoretwo mũgĩtwarana na ithuĩ twĩna mũtungatĩri wa kĩmotho. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa support yanyu ĩrĩa mũkoretwo mũgĩtũsupport nayo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ amũrathime mũno inyuĩ mũkoretwo mũgĩtũsubscribĩra na likes cianyu, ona gũtwandĩkĩra messages nĩcio thamaji. Ngai witũ amũrathime. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũmũhe, no ũrĩa tũngĩmũhoera nĩ atĩ o mũndũ Ngai nĩamũhingĩrie ũguo etarĩte, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Inyuĩ mũkoretwo mũgĩsupport mũtungatĩri wa kĩmotho na njĩra nene. Nĩ kũrĩ andũ mombĩtwo, andũ matiumbĩtwo ũndũ ũmwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũheaga mũndũ tu ona atarĩ mũhoe. Na nĩngũririkana gĩthomo kĩngĩ twathomete ũhoro ũkoniĩ maroho, twerwo nĩ mũtungatĩri nĩ kũrĩ maroho maita merĩ, kũrĩ maroho marĩa mega na maroho marĩa moru. Andũ aingĩ nĩmakenirio mũno nĩ gĩthomo kĩu, na andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩhũra thimũ na njĩra nene mũno mũno. Ngai witũ ona inyuĩ amũrathime. Na tondũ nĩtuoka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes, na Ngai witũ arathime kambuni ya Boma Epic Homes, onao nĩmarũgamĩte na ithuĩ na njĩra nene mũno. Mendagia mĩgũnda ĩkũrĩa Nanyuki 50 by 100, ciringi 195, deposit nĩ 60,000 peke yake, ici ũkarĩhaga o kahora. Me harĩa Nairobi, Siam Court 3rd floor, room number 303. Namba ya thimũ nĩ 0720 699 701. Na Ngai witũ amũrathime. Ako hapa mtumishi. Thank you muno. Yeni mundu gwitwo Daniel Kamburi. Karibu sana. Na njokie ngatho muno ni tondu wa kunjokia haha ringi. Tondu hindi iyo ngidari hana ndakwirire ni tugacoka. Tondu topic iria twaririe ni araihire muno. Na njira nene. Na ngikwira uhoro wa roho ni muritu muno. Tondu ugigeria kwaria maundu ma kiroho utari wa kiroho. Ni meguguikarira na uiguaga uhoro ucio wakinya muico. No kaga maundu ngira andu.
na muthenya wa muthe nigugatha Ngai muno tondu ni anjitikiririe njuke nigetha twaranirie na andu aya nigetha twarie uhoro wa roho tondu ndakwirire hindi ria mundu ena roho wa Ngai wira ni uhuthaga muno na hindi ria mundu ena roho wa Ngai ni kwagagira no kaigwa ni kuhuthu tondu roho wa Ngai okire na kirikaniro kia ati ni muteithia so ni amenyaga mundu ni aremagirirwo na mundu ni atukagirirwo no mundu emutukirire na emuremerere ena roho aiguaga urio na ngia ya guthi na mbere niko muthenya wa muthe ndoga kwariria andu aya ndimere atiriri hindi iyo ingi ni twaririe na tukiaria uhoro wa maroho na thiini wa urathini wa Kristo ri nionire generation iria goka ri ni gathinika muno so akimerira roho tondu ni amenyete we agoko kahinda kanini acoke athie we niyo ni agoka na ni akoragwo ni andu no ni agatiga andu na ni magathinika muno makiuragia kuria athire no riu handu hondu ucio ri we athire agitiga roho wake akirira andu akimera atiriri mundu uria kanjitikia ni akagia na roho na ndakagiika tondu andu aya turariria ni kuri andu mathinikite muno no menye matire na roho niguo ndigukwira mena roho tondu matire mundu wina roho wa Ngai ndathinikaga muno tondu ona thinika ni onaga anja ithui ni we ni tugiikaga no ni tuteithikaga tondu ni turi na roho na ni atwiraga uria tubati gwika tondu mundu angiaga njira wethe mundu wa kuria njira wage uthia ona mbere na kura no ungiuria njira no kore mundu kwa bahati njega ukore mundu mwega na mundu ungikwirira njira wiragwo thiuruka na hau ni na hau thutha ugere no ngicamania na mundu moru akwiraga haica ngari ucukire thikai uthi woenge ya makongoi na hau thiini wa thiku ni kuo rathi na hindi yo guthia haro icambu ucio ni mundu wacamania nake akuhe direction njuru wora no ugie bahati ucamanie na mundu mwega akwirire njira akwirire wiruiru ugubataraga we ngari ya icambu ri hatwendi ukinye wathie maundu mari ukwendaga ukore me kundu kuu muthenya wa muthi ni ngwenda tuthi na mbere na topic tondu tikwanjia turanjia kwaria ni kumitwarithia turamitwarithia na mbere ngwire andu ni athiniku na andu tutanakinya kuri andu aya turariria hindi Paul werirĩirie muno kuhunjia uhoro wa Ngai na hindi Paul werirĩirie muno kuderivo aume uragani-ini oke wega-ini wa Ngai no ndangiahotire tondu ari na mwiri na thakame no kwa bahati njega Paulo ndakorire Kristo agikora atumwo aria matigeirwo apostles agikora ni matigeirwo roho mutheru ni Kristo nao magikorwo matari na wiru makimugeithia na guoko kworio makimugaira hinya muingi mari hamwe akigia hinya ngina kumakira agitwara injiri agithia kiruta andu daimono akihonia andu aria arwaru akiriukia ngina andu aria akuo tondu ni agairwo roho ni atumwo no ni ngwenda gukwira atangiagairwo ndangiarutire wira uyu so abahatikire agikora andu magairwo roho na andu mena ngoro njega makimugaira roho wa Ngai akiyurwo ni roho ngina muthenya wa umuthe mandiko maugaga wira uria warutirwo ni Paulo wakirire ngina warutwo acio akorire nikwenda kwariria mundu yande mwire atiriri kwa wega wa Ngai no ucamanie na mundu mwega na kia uru no ucamanie na mundu moru agwikire maroho moru na nikyo kwirire atiriri topic iyo tukimiaria twaragia uhoro wa maroho moru na maroho mega guku ni kuri andu mekiritwo maroho moru ni andu ona ti shaitani bare andu ingi amararwa ti ya shaitani acha ni arata ya mihiriga yao ya andu aria mangimakira na matura maria maikaraga thina wa andu aingi wiku na nduri gwa shaitani kuri andu ngithi kugweta ngina gwa shaitani ire Ngai ngino ndimoi acio nea ngino yo amwire ni riu tariu na tungiurania nake ki ni tawe ni kuri riko ngireherwo njuri atiri wa kimuthoi kihita kiu tungiurania nakio atia tungiurania atia na mwana ucio ndimui niguo ucio ni bara ciake na maundu make so ni kuri andu mathia thitango ni twahurana na shaitani ni twarwa na ngoma gutire mundu ungihura shaitani shaitani koroni akuaga na ndungata iria cia noka na thijiri Ngai aria manarugama mathiko ma shaitani mangiathirwo tene ona tutoikaine kana tugaciarwo ona angiambire kuragwo ni Mikaeli no tondu shaitani okite ina mission akirwa andu aria mari uka mwena waku acio ni waku na aria mari thia mwena wako gatiganaga nao shaitani agithi kwi mundu wa Ngai ni rutha hoyaga ndangithie ikiona ni oririo ni mwathani umako kiuga nyuma thi kuriunga kiurio ni wona ndungata yakwa augire atia ni ndamiona ku ikiriunga tiga ni utonga taigua aratambura utonga wa Ayubu kugu ndangihutia mundu uria atahoete rutha
koguo bara cia andũ a mararũa rĩ ti cia Saitani imwe aya mararũa bara cia maroho ma andũ marĩa mekĩragwo thĩinĩ wa mũndũ nĩ andũ tondũ andũ no magwĩkĩre roho mwega na no magwĩkĩre roho mũru Paulo ekĩrirwo roho mwega nĩ atũmwo tondũ marĩ na roho mwega matigĩirwo nĩ Kristo amen makĩmwĩkĩra roho mwega agĩtwara injiri agĩthiĩ akĩhonia andũ akĩriũkia andũ nginya akuũ akĩhonia mĩrimũ ĩtahonagio nĩ aya tondũ nĩ agaĩrwo roho nĩ andũ ega a Ngai nĩkwenda kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ Paulo arĩ mwana mũno na arĩ mũndũ mũnini mũno o ta ũrĩa thaa ici nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkora angore mĩtambo-inĩ arigwo atĩrĩrĩ wa kĩmotho nĩ mũnini mũno mwanake ũyũ maũndũ macio araria ndangĩhota kũmeka magongona macio rauga ndangĩmaruta nĩ mekũmũnina ndingĩkua ndĩmũgaĩre roho na ndĩmũgaĩre hinya nĩ Ngai amen na kwa bahati njega no korwo ndacemanirie na mũndũ mwega akĩngaĩra roho wa Ngai nĩgetha ndeithagie andũ a Ngai na nigongona rĩrĩa ndarutire ona we mwenyewe ndangĩhota kũndunya very true ona nĩ ngwĩciria atũmwo rĩrĩa monire Paulo nĩ aruta wĩra mũno nao nĩ maugire mũndũ nĩ athiĩ mũno kaĩ twehĩngĩcire haha mũndũ nĩ twehĩngĩcire tondũ rĩu ngumo yothe ĩrathiĩ gwĩ Paulo rĩu nĩkĩo ndĩrenda gũthereria andũ ndĩmere atĩrĩrĩ Paulo arĩ mũnini mũno ona arĩ mwana mũno na atũmwo arĩa marĩ mbere yake marĩ na mĩaka mĩingĩ no hinya wa Ngai nĩ wamũkorire na njĩra nene mũno agĩteithia andũ a Ngai kũrĩ andũ magaĩirwo roho mwega wa gũteithia andũ a Ngai twacemania nawe ingĩkũgeithia kana ngwarĩrie ciugo icio no nginya irĩ hinga amen tondũ ndĩ mũnini no nĩ ngaĩirwo nabii na nĩ ũnabii mũtheru ũtarĩ ũratukana na kĩndũ kĩngĩ so wĩra ũyũ nĩ mũhũthũ mũno ũkĩrutwo nĩ mũndũ wĩna roho na nĩ agaĩirwo na ndangĩtunywo nĩ mũndũ kwenda kwamba gũkwĩra tũtingĩtunyĩka kĩrĩa twĩ nakĩo amen amen tondũ na ithuĩ kĩrĩa twamũkĩrire nĩ tũthiĩrĩire thogora indo ici mũndũ gwĩtwo kambũri tũtioyaga oro ũguo nĩ kũrĩ thogora tũkoragwo tũthiĩte mũnene mũno ngino na ithuĩ mwenyewe wa kwamba gũtunyũkithio gwa Saitani ithuĩ no tũtungatĩre ngoma na njĩra igũrũ mũno tondũ warora gĩcoka gĩaku ũngĩheo hinya na wĩkĩre karũbaũ haha wĩrwo rũgamaga harĩa ũtukũ no wĩite andũ aingĩ mũno na njĩra nene ũngĩrũgama haha we mũtaranda wende rĩu kuga nĩ wagũra na wĩikagie batora haha ũiyage andũ no ũiye mũno kũmaiya ũngĩrũgama haha uge nĩ ũgwetha atumia ũkona aingĩ nginya gũkĩra Suleimani ndĩngĩnjinda ũngĩkorwo wĩna aingĩ mũno no mwathani nĩ agiririe maũndũ macio mothe agĩtũgaĩra roho wa kũrehera andũ aya ũteithio tondũ andũ nĩ agiĩku na andũ nĩ athĩnĩku na tondũ andũ marathĩnĩka kũrĩ na andũ ega no njĩra ya gũcemania nayo gũtirĩ nĩ kwenda andũ amacokerie Ngai ngatho mũno atĩ nĩ kũũkaga mũndũ akahunjia akaria ũhoro wa Ngai na agatiga namba no ũngĩ ndangĩhũra kaba akuĩre hau nĩ thĩna tondũ roho ũrĩa naguo ũmũnyitĩte na ũramuonia ndungata nĩ mĩkora andũ acio nĩ matũrĩire mũno ndakwĩra ona ingĩrĩo citingĩthira Ngai nĩ akũhete itithiraga mandĩko maugaga mũndũ mũitangia athiaga na mbere na kũgĩa na mũndũ ũrĩa ũnyitagia athiaga na mbere na gũthĩna na angĩkwĩra we wĩ mũira twananyitia na njĩra nene twaragia on behalf rĩu itũ tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩgĩtũhũra tũrĩ akũrinũ twananyitia tũgakorwo tũrĩ ahonoku tũrĩ na roho na tũrĩ athĩni atĩ ũgekora we handũ kambũri-inĩ we ũĩ Ngai mũno baba wanyu nĩ mũthĩnjĩri Ngai no ũikaraga mũico wa gĩthũrai kũna ĩrĩa ndaihu biũ na kũu marima-inĩ Bosnia andũ nginya yetwo Bosnia ũĩ gĩthũrai gũtirĩ kũndũ kũngĩtwo Bosnia nĩguo ma mau nĩ marĩtwa ma mũrĩmo mũkagĩrĩ nginya gũfix karĩtwa ka mũrĩmo atĩ Bosnia atĩ Boston atĩ mũhithe thĩna no ũraikara kũu tondũ Ngai waku nĩ mwega mũno mũkĩaria ũhoro wake no gwakinya nĩ Ngai waku wa ciĩko ũraga ihenya mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩka andũ nĩ mĩkora na andũ acio tiega na ti andũ a Ngai ndoka kwarĩria andũ aya ũhoro wa roho mũtheru na roho wa Ngai nĩ maita merĩ mandĩko maugaga atĩrĩrĩ roho wa Ngai roho mũũru umĩte kũrĩ Ngai ũgĩkora Saũlũ roho mũũru umĩte kũrĩ ũ kwĩ Jehova ũgĩkora Saũlũ nĩgetha okĩrĩre Daudi taigua igai rĩrĩa mũndũ ũcio agĩa narĩo akĩgĩa na igai rĩũru rĩa maroho moru makũnyarira mũndũ wa Ngai ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ magĩte na igai rĩũru rĩa maroho moru makũnyarira ngoro ciao Baba twaria wega mũno tauga atĩrĩrĩ Paulo akĩrĩa bahati agĩkora atũmwo arĩa marĩ hau matiarĩ na ũiru nake makĩmũgaĩra roho na makĩmũgeithia gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekire makĩmũgeithia makĩmũgaĩra hinya mũingĩ aũtwarĩre ndũrĩrĩ ihonoke mũndũ ũcio aumĩra agĩkora andũ marĩ na mathĩna athiĩ akaigĩrĩra moko mandĩko maugaga atĩrĩrĩ amwe nginya amaheaga ngacibũ
thi mutwarire arwaru matwara makahona tondu roho wake wathiaga ngina na indo ukuite indo roho hindi ria aranjia kuruta wira ngina mundu wi kunene no mukinyire na ciugo nikumera nyita kindu kiu ni ndanyitwo nani ni twakigaira roho gikuhonokie na giguteithie mundu ucio akahonoka na agateithika tondu kwina mundu mwega na mundu wina roho mwega wa Ngai. Mandiko moga Paulo akiruta wira muingi muno no history yake ungithoma na hau thutha ari mundu umwe wari muru muno niwe waitaga hunjia ukiona mundu wothe orwaga bara na arwaga na hunjia mundu ucio raini yake koragwo iri oro iyo o iyo niyo yake iyo noyo yake arwaga na andu acio niwe wamaitaga utuku akimoragaga Ngai muthenya umwe akimugorage maunyariraga niki Ngai no agucenjie na akuhe roho mwega hindi ria mundu ucio amukirire roho akianjia guteithia andu aria mari na bothe wonje ndakwira atiriri andu aya turaria nao muthenya wa umuthiri bara ciao nyingi itire gwi shaitani mundu gwitoka mburi aca bara ya muini ikoragwo he muini uri ungi bara ya muthinjiri Ngai arwaga na muthinjiri Ngai uri ungi bara ya andu aya orona amwe yumite ngina makanitha-ini tondu na wandu ane ndakurire ni kuri andu mehingicaga muno kuhiuhaga gutumuka tunua kwaria ciugo wona wega ukaria ciugo ni ugeka wega ugacoka ukaremwo ni gwika wega ucio hindi ri ugathie kugacira maundu-ini maku mambagia guthuka na magacoka na thutha tondu ciugo iria waritie na thogora aria waugite ni uguthi ukaga kuthie Ngai nake agakwambiriria roho ri ukanjia ningi gukunyarira mundu ucio ningi atangitukana na mundu amurute ohoro ucio amwikire ohoro mwega mundu no kunyarire karanyaririka tareke tuthome maandiko me haha tondu ndakwirire ingo ciothe ingioka guku thie Johana 14 Johana 14 tondu Jesu ni aiguire tha muno nake ona atiriri andu ani twarutithania nao wira mwega muno na matiri marateithika akimerira roho akimerira roho nigetha roho ucio akamateithagia makahotaga gwika maundu maria marenda tondu thiini wao mena roho tondu mundu utari na roho wa Ngai ona ngiririria gwika wega ndangika wega tondu ndari na roho wa Ngai ni horo wa ma mundu wiriragiria gutungatira Ngai ngina kuhunjia ndangihota kuhunjia horo uyu wa Ngai tondu ni ung'araga no kaniara uyu horo no ugerie guthi kuga mwathani arogocwo utinde ugicokera mwathani arogocwo tondu horo uyu nduroka thiini waku tondu nduri na roho no hindi ria wina roho waragio ukaigua hana computer ukaigua maundu no kuma marauma tondu maumite kuri roho wa Ngai tathoma Johana 14 tuigue kwambiriria cigana 15 irauga atiriri angikorwo ni munyendete ni muri athikagira maathani makwa amen na ni nguhoya awa tahorera One Jesu era arutu atiriri angikorwo ni munyendete acio ni andu ari mendana macamania tondu atumwa macamanirie na Jesu makiendana makiiguana nake akirora akimera atiriri angikorwo ni munyendete mane maathani ma Jesu ni muri athikagira maathani makwa ma Kristo we mwenyewe riu niwe wamera uguo tondu riri twacamania nawe tuona wakimotho na wakimotho tungitwarana wega no gwike kaundu kega gukorwo nawe ni ugwika maundu maria turiaragia tukacamania tukaheana uhoro wa Ngai tukahoya ni ngatiga ndagwika wega ta tuthi 17:16 ikauga atiriri na ni nguhoya awa nake ni akumuhe muteithia ungi nigetha aturanie na inyui nginya tene na tene tuthie biu 17 ikauga atiriri ucio niwe roho uria uguranagiria uhoro wa ma wa Ngai andu athi matingihota kumwamukira amu matimuonaga ona kana makamumenya indi inyui ni mumui tondu aturanagia na inyui ona ethiini wanyu rekia 18 tuingia ikauga atiriri nie ndikumutiga ta ciana cia ngoriai amu ni ngucoka kuri inyui amen 19 ikauga atiriri no ihinda inini itigaru andu athi matige gucoka kunyona no inyui ni muri nyonaga tondu ni gutura muoyo na ona inyui no mugutura muoyo amen aya ni andu ari macamania mendana amera atiriri mungijigua na mwathikire maathani makwa na ni ngahoya Ngai nake ni akamuhe roho mutheru no anyita nake roho ucio oka thiini waku ri no ugakuguuragiria maundu roho wa Ngai tuheagwo no tuguuragiria maundu
twacera nawe ni umenyaga ndio na ndumenyaga na mwire tondu tutitindanagia nawe. Very true. Roho waku ni wiguaga ati na mundu twacemania nake ni mundu wa Ngai. Na mundu twacemania nake ni mundu githerani tutingihotana. Niguo. Nikio ni kuri mundu ucemanagia nake ukanjira mundu ti mwega na tutingihotana nake. Niki? Na ndari agwika uru. Roho wa Ngai ni akuguuriria na akuonia. Ndungigwa mutego-ini, ndungithie nduma-ini na ndungitwariririo uru-ini Ngai atakwariirie. Kaburi ndungibangirwo thabari njuru ni andu thikũ 3. Ngai ni akuguragia. Friday ni tugeka kaburi uru na tukamuhenia tuthi na ikuru na tugere kuna na kuna. Ndakwira ugikinya Wednesday Ngai agakorwo akwariirie. Ndakwira kuri na andu au atatu na ni arataku na Ngai onagia ngina mundu na no amarehe hau. Na akwire aya ni mabangite thabari na mabangite muthi na ikuru na magathigwo gwika uru. Thimu ire ukamukira yao Thursday ukamera ni njui mibango yanyu. Ni njui mibango yanyu ure mubangite. Utigaga makihura na wenye makagwa ni ng'ani uramwirire Ngai akahurunjania ndundu yo tondu ni wamukirite roho wa Ngai. Kiu nikio kiari kirikaniro gia Kristo na atumwake. Yes. Tondu thutha wa kumuma thutha ri na maundu manene mamuririe muthuri ni tuthire muno nikiwe twathiko kemera to uguo kwi kahinda karakinyathi na inyui ni nyu mugateithika muno tondu ni ngamuhe roho na ni ngamuhe maundu maria magakorwo makimuteithia na ni ngamuguuragiria thiri ciothe. Nikio rakora mundu urabanga gugwika uru ri atanakinya gwika uru Ngai akoragwo akwirite mbere. Andu aya tondu ni maciumaga muno horo wa Ngai andu angina makiona uru uigua mundu akiuga na ni ndiraiguiriire ti kuiguirira guti mundu uiguagira. Gutire mundu wiguagira Ngai ni arakwariirie na arakwira tiga kugerera gacira kau uragera. No tondu wa valuation ya mwiri ugakora mundu ucio ni akararia roho wa Ngai ni athi uru-ini. Ndakurire muthenya ungi ndirakwira atiriri hindi aturaragia horo wa topic ya last week. Andu ni mathinikite muno na andu ni manyaririkite muno tondu andu ni mekiritwo maroho moru na matire na mumateithia. No Kristo ni eranira mumateithia na muteithia tha ici ni ithue twina roho wa Ngai nigetha tuteithia andu atu makure maundu-ini. Ndakwira andu tioru andu ni atheru muno. People are very smart. Yes. Mundu rakora mundu wina thuti, mundu wina tai, mundu muthomu, mundu mwega, mundu wa Ngai, mutongoria wa itura, mundu ngiariria andu maundu mega makinyanire. No ugitonya ngoro-ini ya mundu ucio ugakora ni mundu umwe utahana uria mwire wake ohana. Tondu maroho maria mari thiini wa mundu ucio ti maroho mega, ni maroho ma kumunyarira na maroho ma kumuhe ngina miarire tari miega. Agakorwo mundu ucio ni mundu urite njira arabatara ku deliver ni mundu wina roho wa Ngai ekire indo thiini wake. Njega. Yes. Ndakwira Paulo ni tondu wa kuria bahati ire akorire arutwa Jesu atumwo act andu wega mari na roho wa Ngai. Magikora thiini wake kwina roho wa kunyarira makimudrain makimwikira roho makimura kugaira hinya muingi uthio twarire ndurire ihonoke. Na tondu nake ari mwithi na ari na roho na ari mwithi amukira hinya ucio agithia akiruta wira munene muno wakirite ngina miaka iri hana. Guku ni kuri andu mangi invest makambuni manene muno. Guku ni kuri andu mangika maundu manene muno nyumba-ini ciao. Guku ni kuri andu mangigia na micii miega muno no matingigia tondu matiri marekirwo micii thiini wao. Ndakuria muthenya ungi ngikwira atiriri mwanake angiakinyire ni ihinda ria kuhikania athiaga kanitha-ini akahoerwo ni athuri a kanitha makera Ngai muruguo ni akinye ihinda ria kugia mucii. Twaguthaitha tondu ni wathanaga twamwikira roho mwega na twekira mutumia wake roho mwega kuria guothe mari macamanie. You see mundu utari wacera Nyahururu agathie na muiritu utari wauma kwao Nyeri akauma magacamania Nyahururu makaraniria makendana ukagia na creation ya mucii. Mucii ucio ngina muthenya wa umuthi ugakora ni uturaga. Na ni mucii ugereire moritu maingi ta mandu aya angi uyu ukaga gutura no uyu ugatura tondu wina kirikaniro kia Ngai. Tondu ni kwahoirwo Ngai no nake ni erire mwathani mundu uria tugacamania nake ni mutumia, mundu uria gacamania nake ni muthuri. Creation ya mundu ucio akamba kugia mucii thiini wa mundu ucio. Nona tukiuma icagi-ini ri mundu athomete eragwo ni muciari atiriri rehe moko maku ndakuhoera Ngai uthi wone wega na wone wira no rathimwo ni Ngai no ture wi mundu ugutherema. Wakinya Nairobi we woka wina wira so woka wina wira so mundu wothe uretha mundu wa wira murithie mucamanie nake tondu thiini waku ni gwikiritwo wira. You see maroho meri maragucania mundu urathinika ni muruti wa wira mwega
na mundu rathinika ni wira mwega magacamania makorania wi mwega ngwethaga wira akwa ndina wira ni ukuhota kuruta tondu mundu uri na roho ri agoka karuta wira no mundu uyu tari mwikire roho wa wira ri ni wonaga mundu mwega wandikwo kambuni-ini atuo manager no tondu thiini wake kwina maroho ma kunyarira mundu tari waiguirwo ngina ciugo njega ni mundu tari waiguirwo ciugo njega ngina ni muthinjiri Ngai mwega akaingira kuu na macohi make na hiki akanyarira wira wake agabutwo wira agathia agatiga na tondu ni muthomu gugikoneka mundu muthomu ni guikara mundu wina ndigiri agathia akahuruka akona kambuni ingi akandikwo wira na tondu ndari na wira thiini wake ri no guthoma thomete ri agathie ningi akaruta wira ucio handu ho muteithie ri ningi agathie akanyarira wira ucio akanyua akaremwo agatiga wira ucio agabutwo wira mundu muthondeke ni mundu muciari mundu muthondeke wega agatura muturire munyaririku tondu thiini wake gutire kindu kiu riu ndakwira atiriri andu ni ega na andu ni athaka no thiini wa andu acio ni gubutha marabutha na ndakwira atiriri kwi mirimu iroka na ni mandiko maugire ni gukagia mirimu itakahonagwo ni gugoka mirimu itari yonekana na ikarwaraga andu arutwo makiuria mwathani ithuĩ na ithuĩ ta ithuĩ ri na njiarwa iria tugatiga ri tugateithĩka nake akimera ni ngamuhe roho nigetha mirimu iria mubati kurwara ikarwaraga thu cia wira wa Ngai na andu aria matendete Ngai makiona kwina vaida makiregera kwa Ngai turerera andu aya atiriri ni kuri roho wa Ngai uria turamwirira uria tungikira thiini waku nigetha gukigia uru Ngai agakoragwa guthamia uru-ini agakuigaga handu utangiona uru amen kanitha yothe yahingurwo kaguthuka atikana kundu guothe kurarathwo andu othe marerwa ngamekia ngate ugakuaga wiroreire na wina roho wa Ngai na ni arakwariria mundu wa Ngai ndathiaga na njira iyo so Jesu riria onire andu ani mamwenda muno ri akimerira roho mutheru o to uria guku ni kuri andu twendanaga nao muno na tukagia ndugu magatuika arata andungata cia Ngai na nio matuhuthagiria ngina wira o tuthiaga kuruta wira ucio wahutha tucoka tukira mwathani ririkana murata fulani muteithagie murathimage ndukanareke one uru thiini wake kurogia thayo wa Ngai mundu ucio atarari na thayo akanjia kuigwa kwagia na restoration ya thayo wa Ngai tondu ni agia ndugu na mundu mwega nake mundu uyu mwega amwikira roho wa Ngai nake roho wa Ngai anjia kumuteithagia korothe ni koragwo na andu ega uhoro wa Ngai waihura na andu mateithike kio rakora mwanake ukinyirie miaka 40 ndangihikania ona ungimuhura umurage tondu we urahura mwiri no ndurahura roho we mundu uyu vati kumwira ukatuikare thi ha umurie mundu wa Ngai na tondu wina miaka 35 ri korenda gukarera wina miaka igana akwira hi no ndirahikania ukamuria thina niki ukamuria ciga ciaku ni irutaga wira tondu kiu nikio kiuria kia mbere na tondu ni aroneka ni athiaga guku na guku ukamwira rugia mucii mundu wa Ngai ndaikaraga uguo mundu ucio ungimuhoera Ngai umunyite moko wire Ngai ni ndahoera mundu uyu thiini wake kugie na mucii na kugie na roho na agikorwo ni kuri mathabahu makitwo ati mundu ndakagia mucii andu ni ugire ciugo njuru kwe mundu wiragwo ndukahikania we na ndukona wega urotura ururaga athikiriria urotura ururaga mundu ucio gutura ururaga nikio koraga ni kuri arume atheru muno na gathuti na gatai aikarite ugo no ndangihikania na ndangienda mucii akui na ni ari mbeca no ndangienda majukumu na ndangienda kugia mwana ndangienda kugia mucii tondu thiini wake ni ari irio ciugo gutura ururaga we ugutura ururaga ugutura ikanagio giteaga andu no nginya guke mundu ungiamwire ukugia mucii na ni ukugia ciana na ni muguturania na undu wa hinya no hoti wa Ngai ugeithie mundu ucio mugaire hinya wa Ngai kugie na mucii umite kuri Ngai na mucii utagathingithika kindu riu kiuga kinyita nikionaga indo iria twanyitire nicio tutura turutagira magongona ni maita maigana urutagira magongona ma mucii waku nigetha uture niki tondu ni uini kuri na thu igiragia gutura ciaragia uru waku kamburi ndangiiga mucii ucio ndio maikaranagia na mutumia ate ugakora weri andu aria mauga wi muru ri we gwaku moe ni muthamaki kuingira ciana ikahura tharutio yu baba yu muthuri wakwa nio yu ina kuja he komona ndio ikaranagia ate na mutumia wayo no ti uguo kohana mucii wahandirwo tene ni thoguo na nyukwa ciana cia nyuci yothe ugakora andu mena micii mihoreire hau no ria ngina mucii urageria guthingitha ni muramunyita na mukamucokia akagia na mucii tondu ni kwagia na mundu wina roho wa Ngai wa gwikira andu roho andu aukai tumwikire roho na mutige kura
tigai kũra andũ a Ngai tigai kwaga gũka kai ithuĩ no Ngai no akorwo atũgirĩtie gwĩka maũndũ maingĩ na no korwo tũnageria niĩ kambũri tũnageria nginya kũingĩra ngurubu tũgũre mĩgũnda na kĩo gitũ kĩa mwĩrĩ na gĩa kwĩyethera mbeca njĩra icio Ngai akamba gũcihinga no hĩndĩ ĩrĩa twatungatĩra Ngai twaria kũgĩaga na andũ marauga na ekona hunjĩria hana ndungata ya Ngai nĩ hunjĩria hau nĩ ndakũhe hau hunjagĩria arageria ũhoro wa Ngai hau nĩ ndahanda gĩthima gwakwa ũguo nĩguo gũthiaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire na tondũ roho ndonagwo na maitho nĩ kĩndũ kĩgĩaga thĩinĩ wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kambũri ũyũ tũtietĩkĩrĩkĩte Nairobi wathiaga kũina ũkona nginya andũ nĩ mamboeka ona no marore nakũu nĩ ũrĩa manogire rwĩmbo rwaku rũmanogirie maroria kora cia gatatũ ĩrĩ-inĩ rĩu ikare thĩ rũke rũngĩ mauge mbu wathi nginya njukua-inĩ rwĩmbo rwa kũuga DJ nĩ ekĩra ũcenjetie andũ angĩ makĩina mainĩte rwaku ruoka ũkona andũ makogu nĩ tarĩ kang'ang'i kaingĩra ukona gikurubu kĩa andũ ta 18 nĩ mamba kuma na maikara thĩ manogire na nĩ agĩũka othe makaugĩrĩria rĩu ningĩ magoka maugĩte tondũ rwĩmbo rwa mũndũ ũcio ũngĩ rwĩna roho rwaku nĩ rejected tondũ nginya we mwenyewe tiga ũrethinĩkĩrĩria maũndũ-inĩ maya wĩ mũrege tondũ ndũrĩ na roho wa ũndũ ũcio nginya twacemanirie na andũ ega magĩtugĩra ciugo cia Ngai na aciari rĩmwe tũgacokaga kũrĩ o mũno mũciari agakwarĩria akwĩra ũrwetĩkĩrĩka ũrothiĩ wathiaga kũndũ urĩirwo nĩ gabura ũguo haicĩte nduthi wathi kawĩra ka MC andũ acio makorwo makauga wĩra ũcio ndũkũruta ũko watũmwo nĩ ng'ania coka nĩ atuĩka ũru mũno handũ ha mone nĩ agĩka wega nĩ atũma mũndũ rĩ ũkarejectwo tondũ roho waku ti mwĩtĩkĩrie kũnyita ngiri 10 ci hamwe no ũcinyite kaba ciyo kana wĩirwo nĩ mũndũ wa nduthi mũkĩinũka cingĩũka mahĩtia cingire mũhuko waku kaba ciyo no ndũkainũke nacio tondũ roho wa mbia ũkũregete na ũgagũkararia andũ nĩ arege nĩ matũra andũ nĩ arege nĩ indo andũ nĩ athomu andũ nĩ mekĩte maũndũ mega no nĩ maregetwo nĩ indo ciothe tondũ thĩinĩ wa gũtirĩ na roho na nĩkĩo tũramaringĩrĩria ũkai tũmwĩkĩre roho wa gũkorwo mũndũ ena kĩrĩa arenda andũ aingĩ matirarwara tondũ mabati kũrwara nĩ maroho mekĩrirwo ma mĩrimũ magĩathĩrĩrio nĩ andũ andũ arĩa mathiaga kwa rogi andũ maũndũ marĩa mathagĩrĩrio makĩragwo arothinĩkana aroaga gũkona wega aromerwo nĩ arũme aromerwo nĩ biacara aroaga gũteithĩka ũkaugĩrwo ciugo njũru ũcoke na wewe mwenyewe tondũ ndwĩendete ũgathũra nginya andũ arĩa mangĩkugĩra ũhoro wa Ngai ũgatorio na mĩena yothe kũrĩ andũ mathũire ahunjia ũrĩa ũtarĩ wona obvious na kũrĩ mũndũ ũthũire ũhoro wa Ngai angĩiguo kĩwaria no tiwe nĩ maroho makoragwo kuo ti kwenda gwake nĩ maroho ma andũ tauga atĩrĩrĩ kwa wega wa Ngai Paulo agĩcamania na arutwo na atũmwo a Jesu maihũrĩtwo nĩ wega makĩmũgaĩra roho wa Ngai agĩhota gwĩka maũndũ marĩa erirĩirie nĩ kũrĩ mũndũ ũrageria gwĩka ũndũ na tondũ tũrĩ ũrutani-inĩ na tũrĩ mĩtambo-inĩ ndangĩhota gwĩka ũndũ ũcio ũkatũteithanie twĩkĩrane maroho mega wagĩa na roho ũcio nĩ ũrĩhotaga gwĩka ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie hĩndĩ twacirainire nĩ maũndũ macio mothe Ngai okire agĩtũiguĩra tha nĩ tondũ wa kũmwĩtĩkia akĩanjia gũkũhingũrĩra njĩra hĩndĩ ĩrĩa mwendana na Ngai na akũhe roho mũtheru ahingũraga njĩra ũkaigua watũmwo andũ makauga ndanagĩka wega no tondũ nĩ agũtũma rĩ ruta wĩra tu karuta wĩra kĩrĩa gĩkũneagwo mũndũ ũcio ũngĩ ũkanengerwo waruta wĩra nĩ tondũ wĩ mũndũ ũraciara magakwĩra na nĩ waruta wĩra wega mũno mũndũ ũyũ na kawĩra gake tarĩki 10 nĩ twagwĩta tondũ thĩinĩ waku nĩ wekĩrwo roho mwega wanjia kũgucania na andũ na wahotana na andũ kũrĩ andũ maugaga nginya matingĩhotana na andũ ndũngĩaga mandĩko maugaga atĩrĩrĩ Kristo kana kana gaciaragwo akĩragwo atĩrĩrĩ kendwo no nĩ Ngai na andũ kendwo nĩ Ngai na andũ niĩ ndikwenda kũina rwĩmbo rũrĩa rũrainĩra nĩ rwega mũno tene kaba kwendwo nĩ Ngai aca akwendwo nĩ Ngai na andũ Ngai ndarĩ mbeca aheanaga Ngai nĩ kũheana aheanaga roho ũgeyethera mbia kũrĩ andũ ngũndũ kwenda kwendana na andũ rĩu Ngai angĩgĩkũhe roho acoke akume andũ rĩ roho ũcio kũũtwara kũ ũgũthiĩ mũtitũ ikarage na tũheagwo roho nĩgetha tũnyitane na andũ he mũndũ wanjĩrire atĩ nĩ arũire mbara nyingĩ mũno na nĩ aigua kwĩyamũrania na andũ ngĩmwĩra no ũkuire no ũthire ũthikwo wĩrirĩrie maũndũ macio werirĩria no wĩrirĩirie gĩkuũ ũkue ũranwo na andũ ndamwĩra atĩrĩrĩ magongona marĩa twĩkaga ona kanitha iria tũhingũraga twĩraga Ngai rehe arata no rehe thũ nĩgetha ituĩke ũira wa kũmenya atĩrĩrĩ kambũri-inĩ andũ igana magũkorete magĩkũheragĩra
magikwiraga ndanagwika uru na nduoy ndekera tu mundu wa Ngai ndioy ni uri onire wikirwo wega ni Ngai wikirwo wega nginarigo Ngai mundu kamagire ndugu atia na Ngai andu acio magagwetha magakuria atiriri woi kotangireka na ithuĩ tuikare ta ũguo no magaire omere Ngai akũrathime onawe urwamukira urohingurirwo njira roho urutani wa roho ni muritu muno tondu roho wa Ngai aragia maundu maria matariho roho wa Ngai ni kuratharathaga amen nikio koraga muhunjia atumwo kundu komu Ezekieli atumwo erirwo arathire mahindi maya tondu ni mahindi matari na mwihoko akirwa marathire acokia mahumukire mihumo amahe muoyo ni kuri andu turihe muoyo na turihe mwihoko ni tondu wa ciugo iria turutaga ciume icomoke cina Ngai mundu ucio cingire thiini wake anjie gukura spiritually kwa Ngai ateithike kwa Ngai na ni kuri mundu uri thinika muno akararĩtio horo na ndari hindi agagicamania na ndungikira maundu mothe ndungikira kamburi ndungiruithia ati uigue ri mundu ni arakara muno ni eruithia ona ihe iria cieruithagia ciendaga ukoraga mundu ucio ni gukua arakua tondu eka maundu atoi na eruithie ndagwitua mugima no nginya uritwo mugima ni mundu ungi na nginya na ti kwiruithia ni takataka ingi ekiraga hau nigetha riu aruithio koguo ni gubocia bocaga undu uria nigetha etware gikuo-ini nake Ngai agagituma mundu watha agakiruithio andu aya ni kuri maundu utangikira o toria na ithuĩ nigetha tutungatire andu he maundu twambire gwika kuri andu aria me mbere itu no na tha ici twarikia matahurukite ni tumakoraga na tukametha tukamera baba ndwirika kuri akanyamu ria gaka ni ka muruguo tondu riri ni wagairwo roho naguo roho ucio ni wa guteithia andu aya ni mamukire roho wa Ngai nigetha mahote gwika maundu maria mariku ndirakurire kuraihu na gukuhe ni undu umwe mundu ena roho wa Ngai na mundu teguteithikira Kenya ona ngithi bururi wa nanja atari na Ngai no arithinikaga so topic ya roho ni ndito muno mundu gwitwo kamburi mundu wa mbere ni uwi yaragio horo wa prophecy no rathi ni muritu muno tondu ni kuri mundu wendaga kurathirwo na undu ucio hinge na mieri iri no urathi wa Ngai no uhinge na muthenya umwe no uhinge na mweri mugima na no uhinge na miaka 5 na no uhinge ngina njiarwa-ini very true o kiria wahandite ona ndu ingi mendaga kurathirwo wega na uhoro wa Ngai ni aragia he maundu kamauga thiini wa kiambiriria Jehova ndaruru angiambire gwika atambite kumenyithia ndungata yake Ibrahim mundu wothe ukoragwo na roho wa Ngai thiini wake nginya ni akwiraga uria rucio ugaikara ha uhoro wa guikarania na andu ndungihota guikara utari na andu tondu ona korwo no tukeha twarie na tuhunjie muno na gutiri andu matuthikagiriria kana magatwirorera tutingihota guka guikara haha he mundu wari muhonoku muno na onaga hindi ciothe andu no kwihia marehia na akaugaga andu ni aganu na ni agituire itu ati ndeguikarania na andu na agikioha mirigo yake na agithie guikaraga mutitu na mundu ucio agikara mutitu we ihinda rinene no he mundu ungi nake wamenyire wewe ugondu guikarania na andu ni undu wa kuhonoka muno okay na ni ukumenya andu niyo ito na andu niyo we mundu ucio tondu ari muhonoku muno na orire tondu ndaguikarania na andu aganu nake o amukungiirie wara agithondeka kimuhianano kiahanaga muraika agicoka agithondekera matawa maria makumenuka magiakanaga rathikiriria na tondu ni athire guikaraga mutitu na agiaka kanyumba ihinda ni riakinyire muthuri unake agikua muhianano wake na matawa maguo agithio mutitu gukora mundu uria na muthamaki wa bururi ucio ni iguite ati kwi mundu wathire guikaraga mutitu to ndagĩikarania na andu ni muthingu no ni kuoririo no ngihota kumugira nigetha arutwo mutitu riu muthuri uyu niwe wakioire jukumu na idea ya mundu uria no ahenerio no horo nigetha acokio na ki na muci muthamaki ni agithondekire iruga inene na andu magitwo nigetha mundu uyu agirwo arehwo huko hindi mundu uyu akinyire mutitu na kanyumba karia mundu uyu ikaraga na muhianano wake na muraika wake aini ro bora retagwo ria coro wa Ngai ukahu ari othe atheru meke atia
agiro riu uyu wakire mutito akimenya mwathani Jesu ni aco acoka ni atumite kibagi kiari kinene muno kihana kimwatu kiria kurikia mundu uriku ucio riria kinire rwimbo rwa Ngai riria coro wa Ngai ukahuhwo aria atheru ni makongana uyu kwari utuku mundu wagirite mundu uyu agikimura we ni ucereirwo andu ni mathire na riu we watigwo riu we ni ugakimenya ukarora naku nake mundu wetu wa muthingu na muhonoki agithaitha muraika wa Ngai akimwira ririkana ndayamuranirie na andu nigetha njuke njikarae guku ndi wiki ndikae guthahio kana nyitwo ni mawaganu ndaguthaitha ndukandige nake muthuri aikimura gitonye haha ihenya kira thiini turore kana tukumakinyira na muko ikihingwo nyororo tatondu mundu ni agithiete kundu kunene muno nigetha aihaniririe na andu kundu kwari irima miikuruko riu wakinya muikuruko indi ndatinda akimukua asa ni kurekereria ki ai haruruke mwiri nwe thiini agakihurwo ni ithuki na marima agakiuria kai guku kariko akerwo njira ya muoyo ni akugiginyana na ithuki na Saika mujo ni gwagithira gikiumirira kuria muthamaki akiri etereirwo muno ni andu ari muici munene actually ari njira ya muici gwatwikire atiriri ati nigetha mundu uyu aheo marwa ma kuiyaga bururi uyu ri uthio turehere mundu uria worire mutito uria wari na mission ari muici akigira mundu athiete agathomera uici riu nigetha aheo marwa ma kuiyaga bururi ucio ahirwo igeranio cigana igire akirwo uthio tuyire mundu uria wathire guikaraga mutito iyo niyo yari kiu nikio kiari kigeranio kia mbere gia keri ri akirwo aiyaga piro karia muthamaki akomagira what ni ranyita riu rire muthuri uyu agikinyirio kuria andu makiri nigetha uyu arehwo muhuko uria githi kuhungurwo mundu na ndaramenyeka ni madent aikirwo guku ti iguru ni andu aria watigire wituite wewe muthingu muno ndio hari ha roho wa Ngai tondu korwo mundu ucio ni roho wa Ngai yagemenyire ona korwo ni athire mutito Jehova ndari undu angiambire gwika atambite kumenyithia Ibrahimu niguo mandiko maugaga ndari undu ata ino andu gwe hau gathuri ni ndire undu ngeka itakwirite tondu roho wa Ngai na hindi ciothe ungigacemania na mundu ni kuri andu maugaga gutiri Ngai ati gutikoragwo ati na mundu ta mwana wa Ngai angi mamwitaga ciugo njuru acio ni andu matakorwo na roho thiini wao tondu korwo mundu ucio ni ari roho thiini wake ni angiguũrĩirio kumenya ati ni kuri Ngai ni angiguũrĩirio kumenya ati Jesu ari mwana wa Ngai no tondu ndakoragwo na roho wa Ngai thiini wake ndaguũrĩirio kumenya na gukorwo na roho wa Ngai thiini waku my friend huthire ruga iria ihuthiragwo ni mundu wa thi ni kugwira gathuri gukorwo na roho wa Ngai kugwira mundu ucio korwo ari na roho thiini waku ona uhoro ucio ni muru muno kaburi tondu wariri mundu ucio korwo ari na roho na Ngai ni amwendete ri na hindi mundu yorite aikarite mutitu miaka 7 ati wewe muthingu muno no Ngai ndanakwira mukora ni akugira ni kwacha wagirwo ni muici hari ndo mahaicire gakari kanisani haria na ikuru Maria Kurino no ni marumirwo muno ni athuria ya kuru ni miakeo ya tene ndio turi mwana ni marumirwo muno ni manamba na njira nene muno no matatu iria maingirire kire gatumire marumo ri tondu matatu iria maingirire merire ndereva na manamba tigai kwamba gukura tuhoe riu ni makiumire tondu makiri athuri tana riu andu ana mangiuma ngari ni cetukaga yothe ni marumirwo muno na njira nene no ni kiru matikire na uhoro no ngari iyo ya kura yathire kihuro yothe ni mugithi Ngai igithira na mundu wothe wari thiini ni tondu roho wa Ngai ni ariria andu aya ambai mutherithie rugendo kana
nĩ yambe gũtiga gũthiĩ nĩ ũrathikĩrĩria ũguo roho wa Ngai nĩ arutaga wĩra thĩinĩ wa mũndũ ona he rwĩmbo rũinagwo atĩ roho wa Jehova roho umĩte kwĩ Jehova nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria no roho mũru ũhurunjaga roho umĩte kũrĩ Jehova nĩ gũcokereria ũcokagĩrĩria no roho mũru ũhurunjaga mũndũ andũ othe mũndũ na njĩra ciake roho umĩte kwĩ Ngai ndũrigaga ona mũndũ wĩna roho wa Ngai ndarigaga ona nĩ ngũcoka hanini thutha njuge atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa korwo arĩ na roho wa Ngai nĩ angĩamenyire oka gwĩkwo ũru na kũgerwo ngero hanagora kwa rihoro ũgwati mũnene mũno wa mũndũ ũtarĩ roho tondũ gũtirĩ ũndũ atangĩkwo nĩ thũ yake na ndakũguũrĩria ndakwĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũrata wa mũndũ Nairobi ĩno tũkoragwo matũra mothe macamanagĩrio kana nĩ wonjoria-inĩ kana nĩ ũtungata-inĩ gũtirĩ ũrata nĩ andũ anini mũno na ndakwĩra atĩrĩrĩ Paulo nĩ arĩire bahati mũno agĩcamania na atũmwo a Kristo mena ũhoro wa Ngai na mena roho wa Ngai makĩmũgaĩra hinya mũingĩ mũno nĩgetha agateithia andũ agĩcoka akĩruta wĩra mũnene mũno kũmakĩra one mũnini tondũ nĩ agaĩirwo roho nake akĩwamũkĩra na ngoro theru nĩ hatari mũno ũguo wauga atĩ mũndũ ũcio yamũranĩtie na andũ nĩgetha athiĩ akeikarie ndagathahie ũhoro wa Ngai agĩcoka akĩgĩrwo nĩ mũkora ndikuona ũrĩa ũngĩhingira na ũrege maũndũ maingĩ mũno ma andũ ũcoke we ũtũmĩrwo mĩkora nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ tũrĩ andũ na tũikaranagia na andũ ngina ma event na maũndũ marĩa mothe twĩkaga ngina makanitha twĩraga Ngai arehe andũ othe amwe matuĩke wũira atĩ Ngai nĩ ekagĩra mũndũ wake ũndũ angĩ mahonokere kũu na mateithĩke na angĩ tũkũre ũkombo-inĩ mũru wa mehia he maĩ maheanirwo kũndũ itũra topic ĩyo nĩ njega mũno ya roho wa Ngai he maĩ maheanirwo kũndũ itũra na gwĩtuĩka maĩ macio matikanatahwo Sunday na matikanendio na maĩ macio maheanirwo kĩndũ 1980 nginya hĩndĩ ya ũkame 84 itũra rĩothe kana kaunti ng'ima yatahaga maĩ itũra rĩu no nĩ kwagire mũndũ wanyitirwo nĩ roho wa wũiru akĩenda gũka gũthũkia maĩ marĩkũ no gũtanagĩa mũndũ ũyũ rĩ andũ arĩa menjanĩire marima hĩndĩ ĩyo gĩtiribũ kĩu nao makĩheo maĩ arĩa mendirie arĩa mendagia maĩ mbia na arĩa marima mao matahagwo maĩ mũthenya wa Sunday mahũire mothe marima macio magĩtuĩka cioro no maya nginya ũmũthĩ tũraria na aya no manyuagwo na nĩ kwagire mũndũ wendire gũthiĩ gũthũkia maĩ mau ene mũciĩ ũcio maikarĩte thĩ ũrĩa andũ maikaraga mũciĩ gũkagĩa na ihinda rĩa kũhoya ta mũtugo na nĩ gwaceretwo nĩ arata a mũciĩ ũcio mũndũ ũrĩa wokĩte gwĩkĩra maĩ mũndũ ũrĩa wokĩte gũthũkia maĩ gũkĩhoywo roho wa Ngai augire maĩ nĩ moka gũthũkio na ũrĩa woka gũthũkia maĩ arũgamĩte hau nja na niĩ ndĩ Ngai nĩ ndamuoha magũrũ ndekũhota gũkinyũkia akorirwo arũgamĩte atekũhota gũkinyũkia rĩu andũ arĩa maugaga atĩ nĩ kũrĩ ũrogi maugaga nĩ ũrogi no nĩ Ngai no ti ũrogi nĩ roho wa Ngai woha mũndũ ũrĩa o mũciĩ ũcio na ndirakwĩra rĩu ti ng'ano ndĩrakũhe ndũrire o mũciĩ ũcio nĩ kũrĩ andũ maiyaga mbembe kuo no kwĩ mũndũ wakorirwo akohorire mbembe okire mathaa mega aciĩkĩra makũnia no athire anyitwo nĩ mũtare aremwo nĩ kuma hau naremwo na anyitĩtwo o kaũndũ kanini no nĩ roho mũnyitĩte no nake Ngai ona nĩ maandĩko maugaga thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho naguo roho ũcio ũhehagĩrĩrwo nĩ mĩheho ya mwene hinya ũkĩra rĩu umagare nyero ona nĩ ũrathikĩrĩria ciugo cia mũtungatĩri wa Kĩmotho nĩ ciugo
ciĩna kĩeha na nĩ ciugo cia bata na nĩ ciugo cingĩteithia mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake nĩguo na nĩ tondũ wa mathaa na ndagĩka citũ tondũ nĩ mathire mũno wa Kĩmotho ũkaga nĩngũka ũrĩa Ngai egũgũteithia nĩngũka gũkũ nĩ mũciĩ ĩno mĩtambo ti ya mũndũ ndũkanahenio nĩ mũndũ ĩno mĩtambo ti ya mũndũ na gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka nginya mũragani nginya mũrogi nginya mũrahuhu nginya mũndũ mwĩĩ nginya aici na arĩa mathũcaga mbũgũ menjaga kuja hapo ukiwa uchi tupeane maneno ya hii uchi yako ndagĩka ya mũico ume haha wĩkĩrĩte nguo ũtarĩ nũi yes tondũ gũkũ ti kwa mũndũ na gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩamũre na gĩkarutĩrwo wĩra wakĩo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩguo nĩ wega kumbũraga ũguo na nĩkĩo twanagĩrĩra ũngĩkorwo wĩ hau na wĩna ũndũ ũngĩũka kũheana haha tiga gũkira na kũu ũka na to nginya ũke wĩtie ũteithio haha ũkohunjie Ngai angorwo ũheanaga kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩra gĩtarahũra mwana wa Ngai kĩrĩra gĩtarahũra ũhoro wa Ngai angorwo we ũtaraga mĩciĩ ũtaraga atumia ũka angĩkorwo we wĩ wa gũthikĩrĩria ikara hau ũthikĩrĩrie angĩkorwo we wĩ wa gũsupport mũtungatĩri ta wa Kĩmotho tiga kũreka kĩhunjio gĩkĩ gĩthire ũtahũrire wa Kĩmotho thimũ to nginya ũmũikĩrie kĩndũ ona ciugo onake nĩ arabatara ciugo ciaku nĩkĩo twĩ haha Ngai witũ amũrathime mũno amen na mwĩke maũndũ mega na mũtikariganĩrwo ũhoro ũrĩa wa Kĩmotho atũhe nĩ ũhoro mwega wa Roho Mũtheru na nĩ wega kũhũra namba ya wa Kĩmotho nĩ 0721 132 438 0721 132 438 tukirikia nĩ ngũmũririkania atĩ we ũngĩkorwo wĩna support yaku na no wende gũtũ support twĩta mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga Ngai witũ akũrathime amen na gwĩke maũndũ mega anything tino ũthii wa na mbere turenda studio igimare na njĩra nene na tũkorwo na maũndũ tũrĩkaga maingĩ to ũndũ ũmwe nĩ tondũ Ngai athiaga akĩkũragia andũ o ũrĩa maragimara nginya kĩroho tũkwaragia ũhoro wa kĩroho na ndũkariganĩrwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ya Boma Epic Homes yendia mĩgũnda yao ĩkũrĩa Nanyuki nĩ ya 50 by 100 those are plots na marakwendia ciringi 195 na deposit ni ciringi 60,000 no rarĩ hana mĩeri 6 actually balance o kahora na ofisi ciao ciharĩa Nairobi town Shikarume 3rd floor room number 303 namba ya thimũ nĩ 0720 699 701 Ngai witũ amũrathime mũno namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723 023 684 na Ngai witũ amũrathime amen shalom hihi nĩwe atĩ kũigithia na ng'ũndũ noguo ũigithia ũrĩa ũtagũithagia thogora Boma Epic Homes tuna project njerũ kũrĩa mwena wa Nanyuki ĩrĩa ĩretwo Nanyuki Epic Garden nĩ ndagĩka 30 tu kuma Nanyuki town handũ hetagwo Segera kũrĩa tuna broti cia 50 by 100 iria tũgaga kwendia thogora wa ciringi 195 mbeca baribari na woka waigithia 60,000 icio ingĩ tũgakũhe mweke wa mĩeri ĩngĩ 6 ũrĩkie kũrĩha kũndũ gũkũ kwĩna maĩ na thitima nĩ tĩri mũnoru na kwĩna mathibitarĩ macukuru ona ningĩ wabici ingĩ cia thirikari kana cia ũtungata wa mũingĩ tũcera wabici-inĩ citũ kũrĩa Shime Court Shekarume Road room number 303 ngoroba ya 3 kana tũhũrĩre thimũ namba 0720 699 701 0720 699 701 Boma Epic Homes we bank on soil.